Muthia thutha wa Kenya gweterera na githethũko kinene kia murugamo wa kiuteti wa mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, mũmbunge ũyũ nĩanĩrĩire kuma thirikari-inĩ na kũingĩra mwahũ wa mũng'ethanĩro eta mũtongoria wa kĩama kĩa People's Party of Kenya, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa Murang'a makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu. Na mũtongoria witũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, kĩama kĩu oka nakĩo twakenio muno nikio tondu kinyitanite na mwena wa opposition na kiama kiu giake ni tugukunyita baru turi andu a Murang'a ni horo wa ma kiama kiu no nginya tukinyite baru tondu wa mbere Ndindi Nyoro ni mwana witu ni horo wa ma Ndindi Nyoro tuguthie na mbere kumunyita baru tondu ni twamenya mwena uria turi othe wa one. Muingĩ ugĩte mũgarũ wake na ateti angĩ nĩ kũheana kĩhonia kĩa mathĩna ngũrani marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri. He mwena wa gĩthomo nĩ ngiuga angĩhĩtũkia hau na nĩ ndĩramenya biũ ithuĩ ta thukuru cia kothi cia moko nĩ ndĩramenya angĩhĩtũkia hau wa mathomo nĩ tũkũhota gũteithĩka tondũ nĩ nyonete biũ mĩaka yothe ngoretwo gũkũ nĩ nyonete Ndindi Nyoro wĩra wake. Mamwe ma marĩa mũingĩ ũgathĩrĩirie nĩ kuga ta mũng'ethanĩro mangĩkahiũkia ũhotani nĩ gũkũra ũtonga wa bũrũri hatarĩ kuongerera magoti, kũnyihia ngombo kuma na nja wa bũrũri, kũhũrana na ungumania, kũgacĩrithia mathomo na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ. Njĩra andũ a bũrũri witũ wa Kenya atĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũhoro wa gĩthomo ũguo uga ũhoro wa birioni cia 35 it is true na nĩ ũndũ ekĩte koguo ti atĩ nĩ matũhũhũ nĩ ũndũ oi na nĩ ũndũ ekĩte gũkũ gwitũ Kiharu. Oho no maugĩte Ndindi kũingĩra mũng'ethanĩro nĩ okĩte na ũritũ wa kũiguithia andũ ethĩ arĩa na wĩtĩkĩrĩku mũnene kuma kũrĩ o hamwe na kũruta wĩra wĩkũrĩkanĩire na gũkorwo atarĩ na maroro ma ungumania. Unajua Ndindi Nyoro ni kijana, kwa hivyo wako na ushawishi kati ya vijana wengi sana. Ako na ushawishi ni kama Sifuna tu, ako na ushawishi upande wa Mount Kenya wa vijana. Sifuna ako na ushawishi wa vijana. Mzee wetu Rigathi ako na ushawishi kwa wazee. Wakae chini waongee, watupatie mtu mmoja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.